Nĩ mbica cia kĩeha kĩgirĩko na maithori kuma kwĩ famĩlĩ na arata mũmbunge wa Kibra Ken Okoth kumana na gĩkuũ gĩake mĩaraho ya ũmũthĩ akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Nairobi thutha wa gũthĩnio nĩ kansa ya mara kwa ihinda iraya. Gĩkuũ kĩa Okoth nĩ ũndũ ũkorereire aingĩ ta munĩko kuona ndanaikara mũno kuma akinyio thibitarĩ-inĩ ũtukũ wa ira kũrĩa aratwarirwo thutha wa kwĩhĩrwo nĩ mwĩrĩ na gũkoma ICU kũringana na mũrũ wa nyina Imran Okoth. Okoth agĩcakayo ta mũtongoria njamba muma andũ na mũndũ ũrĩa erutĩire gũteithia Kenya. Okoth has left us at a time when he was enjoying his peak in his political career. Okoth just began to serve his second term in parliament, and this devil called cancer came into his life and shattered his dreams. We continue to pray for the family and friends wherever they are, that God will grant them his peace in right dosage until we send Okoth to his grave. Okoth akoretwo akĩamũkĩra ũrigitani kwa ihinda thutha wa kũhatĩrĩrio nĩ kansa ya mara ĩrĩa ĩrakinyĩte gĩkĩro gĩa kana na kĩrĩa nĩkĩo kĩa mũico, na arakoretwo ima bũrũri wa Faraja kũrĩa arakoretwo akĩamũkĩra ũrigitani kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nĩ mũtongoria ũrĩa ũmĩrĩirie na njĩra nene kũrĩa arahũranaga na mũrimũ ũyũ na ũcamba mũnene. I think like every child you have big dreams of where you can go, but it wasn't always easy and clear that I would get there. So I'm happy that I've been able to make it here, and one of the key reasons for that is through access to education. Arĩa mũico Okoth kuonekana mũingĩ-inĩ nĩ ciumia 2 hĩtũku thĩinĩ wa igongona rĩa macindano ma nyĩmbo arĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi. Mbica ĩno ĩkĩonania ũrĩa mũrimũ ũcio ũramũhatĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene na gũkua riri wake wa hau kabere. Okoth ahurũka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 41 kũrĩa aratungataga itĩna rĩake rĩa kerĩ ta mũmbunge wa Kibra. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩrĩ wake nĩ ũrĩkĩtie gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Ali. Mũmbunge Ken Okoth, Oroma Makwega akuraga.